Kĩeha kĩmakoni kĩgomeire aikari a gicagi kia Athinai mwena wa Rongai kaunti-ini ya Naikuru thutha wao kumomorerwo nyumba ciao kiroko kia umuthi. Gicagi gĩkĩ kia Athinai kĩrĩa gĩikaragwo nĩ aruti wĩra mĩgũnda ya makongo ya Athinai, Majani Mingi na Lamolo, arĩa magaĩirwo nyũmba 100 nĩ mwene mũgũnda ũcio wa makongo James Edan mwaka-inĩ wa 1960, kũrĩa mathire na mbere na gwaka nyũmba ingĩ kũrĩa matahetwo ũrĩa marathi na mbere makiongererekaga. Aikari aya nĩ maugĩte mũtũrĩre wao wothe makoretwo gĩcagi-inĩ kĩu, makiuga matinahota kũhonokia indo ciao kuona matirahetwo notithi mũndũ athamĩre kũrĩa angĩhota mbere ya Umomori ũyũ. Sasa sisi tumesikwa hapa tangu utoto. Haya tumesomea hapa watoto kidogo saa hizi. Majukuu nani? Hata tayari mashosho. Sasa sisi tutafanya namna gani? Kini cha kubomoa si tuelewi sisi wadogo wenye tujeelewa ni gani. Tumesikia tu saa 11 sisi ndio wamefika kwa lami. Wamesema mutoe kila kitu kwa nyumbenyu, tunabomoa manyumba. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya atahi ya Tango nĩ etĩtĩire na kuuga atĩ aikari aya magĩrĩirwo nĩ kũria arĩa marũgamĩrĩire igoti-inĩ kuona notithi ya Umomori ũcio yaheanĩtwo nĩ igoti rĩa Naikuru mwaka mũhĩtũku. High Court nĩ ĩtũmĩte guku na ngaheo assistant ya borithi OCPD na county commander tuke twevikia andũ a mũgũnda wa Athinai. Todo andũ maikarĩte gũkũ na mahĩtia. Nĩkĩo tũramaruta. Aikari aya rĩu nĩ morĩtie gwĩtĩkĩrio gũikara thukuru-inĩ wa Athinai kuona thoko ĩrĩa imakuhĩrĩirie nĩ yambirwo kambuni ethari ngũĩ Makiria ma 1800 gũkũ makĩũria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũmateithĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Foro.